Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna gũkoretwo na kĩriga gatagatĩ-inĩ ka rũrĩrĩ rwa Okabi kĩgiĩ no ũbatiĩ kũmatongoria gwakinya nĩ maũndũ ma kĩũteti thutha wa ũrĩa warĩ mwaria wao William Ole Ntimama gũkua. Na thutha wa mecũrania maingĩ, bamĩrĩ ya mũtigairĩ Ole Ntimama nĩthaganĩtie igongona rĩa kũnengereria mũriũ wake Timothy Tempest Mũthĩgi ũyũ nĩguo oerere harĩ ithe akinyĩtie, ta ũrĩa mwaria wa bamĩrĩ ĩno Moses Kitamoni aratarĩria. Tumeona hapo na hiyo utu ama tuseme hiyo msukumo ambaye imemfanya atamani kuwa kiongozi kama baba yake. Gũitĩrĩrio maguta gwake o ũndũ ũmwe na kũigĩrĩrwo moko nĩ ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Okabi hamwe na atongoria a kĩndini gwĩkinyia gwa atongoria kĩhĩri arĩ ũma mũiganu wa atĩ nĩ arĩkĩtie kwĩhokerwo matamu maya ma ũtongoria. Tutainstall Tempest Ntimama achukue jukumu ama mantle ya baba yake, kwa sababu hatutaki hata jina ya Ntimama ipotee. Tempest augĩte nĩ harĩirie kũiyũria ithenya rĩa ithe o rĩrĩa nĩrĩire gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Narok ya rũgongo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. The Maasai nation is quite divided at the moment and is lacking in leadership. So I do not say that I am going to be the one, but I am going to attempt to fill in the shoes of Mzee. Tempest anengereirio Mũthĩgi ũyũ ona thengia wa gũkorwo tu irigithathi rĩa mũtigairĩ Ole Ntimama amu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ Amos Sipoi ti mũndũ wendete kwĩingĩrania na ũteti na koguo ndareharĩirie gũtuĩka mwaria wa rũrĩrĩ rwa Okabi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.